kurari na debate nene muno kuria Senate ya kugaya mbeca cia bururi andu aria magine kunengerwo mbeca tukauga ati mbeca igayanwo ati o mundu agatarirwo bia ciake tondu bia ni cia Kenya. Tutingitara ati mbeca igatarirwo miti kana mbeca igatarirwo ngamira kana ng'ombe. Mbeca itaragirwo ki githe tigwo andu aitu. Leu andu amwe turaturaga twiciragia hau kabere-ini ati mena ithui muno ati ni matwendagira wega muno. Leu ni ingo turamamenyire riria kurakinyire ati andu a Nyeri mongererwo mbeca nigetha tuhote kuhe ciana citu basari tukimenyaga ati hao marathomithia nginya university. Riria kurakinyire ciana ciongererwo basari cia Nyeri tuhote gwaka thibitari ici kanini aragweta guku ukaigwa cha acio matikongererwo mbeca. Riu andu aitu ri murataguo ni urio tindaga agikwira ni murataguo kana ni urio kuonagia na cieko ni murataguo. Ni muranyita uria ndirauga? Ni murona jeshi turi na inyui. Haya, riu kwoguo kuma riu guthie na mbere ithuĩ tugĩte na mũgambo ũmwe, ithuĩ tũkũrũmĩrĩra President Uhuru Muigai Kenyatta maũndũ marĩa aratwĩra, maũndũ ma development twambe tũnyitĩrĩre mo mũno, no ningĩ ona maũndũ ma ũteti makinya maũndũ ma ũteti ona monomo tũrĩrũmagĩrĩra tondu nĩ tũĩ ndarĩ hingo agĩtĩkĩra gũtũtwara mwaki-inĩ.